haha road reserve ya Kenya National Highways Authority ningi wadehia ringi ugu hau tumenye hena dosari. Good. Undu ucio ngegwendaga kuga yes ni aya riu ningi mandikirwo wira ni county government matuo thigari haha tareke tuthie schedule 4 schedule 4 part 1 ri ni function cia national government na haha niho hakoragwo na function itagwo criminal law justice system na haha Kennedy ni gwenda uthikiririe wega muno tondu hena kaundu ke haha gakoragwo gatari ga kawaida. Criminal law justice system ni wira uheanitwo kuri national government kuri National Police Service ni thiini wa National Police Service Act. No ni undu wa ningi gukorwo o mutugo uria wa old habit wa teneri ati kanju ya tene ni yakoragwo na thigari iri county government ndiahotire kurekereria andu acio metaga thigari yokire nao thiini wa gatiba karia kero na nikio ngwendire haha kwaga kuga kirira ni kuratu cost maundu maingi muno. Yes Riu urakora andu mahumbitwo nginya mena mafingo no watu akora criminal justice system ni yao ni ya national government article 186 ne kauga atiriri function iri heanitwo kwi mundu ni ya mundu ucio riu we waingira na thigari ciaku cikarute wira ku agikorwo wira ucio ni wa thigari. Yes wa matua thigari niki na nikio watho hende cira wari na Mombasa magistrate wa Mombasa akiuga atiriri itanamba ku interrogate ati kana kibao ni giekiritwo hari kwamba ku interrogate ni acio mokire kunyitana akiuga ni ndarora watho rena ni mabiu ungira thini wa county government act igwetete enforcement rita rimwe no ndigwetete na thigari cia kanju ati ni ndarora thini wa watho wothe ri ndakora ni mutiri na wigiriritu wa gutuika ki thigari tondu function iyo ni neane kogu counties gukorwo na thigari ciao ri ni duplication ya wira uria uhetwo thigari na tutingikorwo na thigari maita meri cia county ciite uria wothe uguciita na kiria giothe kiregetwo ni gatiba kiregetwo ona hatire watho ungi gutire watho ungi supreme tika gatiba gatiba ni iregete andu acio na tutiagirirwo ni kuma entertain koguo ni magirire ni gwetha maira mangi makurutagwo ni andu acio no matika matue thigari right. Good. Ni tukio haha ringi tuge atiriri county citu ri thiini wa registration ri ni ciraruta wira uria wagiriire. One, angikorwo muthingi wa publication ni waga ri umenye hatire watho publication ikuga public participation kana neguka ha public participation. Okay. Publication riri watho uyu we turathondeka ri ni wamba watwarwo thiini wa publication tondu watho tuikaga watho article 199 sub article 1 ati account registration does not take effect unless published as such in the Kenya Gazette. Koguo angikorwo nduri watwarwo thiini wa Kenya Gazette ri ndunatuika watho waga gutuika watho ri wira uyu urarutaga munene urarutire niki na ndunagituika watho. Ndagutuma Ken uthio kangamire ng'ombe ithie yume iria we wacoka wathi wahingiriria ng'ombe wacoka wanjira ni ngame na ni ndirona fiu hatire iria wandehera wira ndakwandikite wira uriku hatire ni mahatire haya iyo kigethi ningi unjire atiriri ng'ombe yaku ni renda ndume umitengerie Kiambu level 5 hospital nego ni ku yathi kugira ndume tegithithika koguo yagirwo ni gutwarwo kwa ki kwa veterinary koguo nikio ndauga turathi gwika maundu na njira itagirire opposite ni he mundu anjirite ni ndanora na ni ngwiciria ni ngukihoya Ngai ndungu hanini ndaigua ta ndi muhuthu no riri ni ona ingitunguha ona ingitunguha njigane atia ri mucoke mwehige kuri inyuothe ni ndwaro matanetire ni ona thaigio kana mwana ndungigia mwana ndingigia mwana no na kairitu gaceke atia kagithako nako hanini uguo ni gekugia mwana ni kugia mwana tondu function iyo ti yakwa ya guthi kugia mwana kuo ndauga atiriri function ya thigari itigirwo ki thigari ni tutige kuga atia anga ni twahanagia giki na giki ni kuhanania giki function ya thigari ni ya thigari ndahane horoka tugakiuga atiriri ningi ona thiini wa uri wa njohiri ona uguo irahurwo ri ni kuri function ya cifu na ikoragwo thiini wa cap 128 section 10 mawira ma cifu ndikwenda kugweta macio mangi nyambe ngwete eno very very crucial thiini wa njohi ati ni agirirwo ni korora kindu gitagwo drinking dens na drinking bouts. Iyo ni njohi iri nyuagirwo marigo-ini na iri ingi yani
irenge thondekagwo hatari na mutaratara uria wagirire koguo akero no athie agathomithie youth matigane na intoxicating liquor yani njohi iragutuma murio na ihenya no athie agathomithie na acoke ahurane na drinking dens na drinking bouts turacoka turamuruta ku hatari registration ningi kiugo ni registration tutiri na watho yes oka riu ningi kuhura irafu ciitagwo licensable liquor outlets koguo cina mundu wa gucihe marwa yes na cina mundu wa gucikanjira marwa na cina mundu wa kurihwo nigetha cigie marwa na cina kuria cia prayaga nigetha cigie marwa koguo ri tarora riu haha ningi ni tuingiriria mundu wa function ingi twamurehe guku oka kuruta wira uriku ekurwa na njohi ino tario drinking den na drinking bout koguo andu aya magacafa muno kuona tukauga ningi cibu ni acoke wira-ini wake uyu wi nene yes we county wathondeka watho ri watho ndinengere thigari moke ma enforce taru watho wa njohi ri ono uthondeketwo na njira uthondeketwo nao ningukwirite ti uria njega ni uyi ati mundu ni apuraga marwa hari andu metagwo sub county alcoholic drinks committee yes uyo regulatory committee wira wayo ri ina mawira matatu ma kuruta wira wa mbere ni either approve ni thio ka inspection gwako ma approve marwa maku kana makuhe notice to comply haha ni ungiahituka no utigitie gacicio karia kene kana watigia haha hatiri no theri wa kuigana kana kioro gikiaku ni kiambuku koguo thio comply uketwike atia tuke turi inspect kuhe marwa undu wa gatatu ni ku reject marwa macio makarega wona marega ri ndunakua ni kurwara warwara ugakirwo no appeal thini wa county appeals committee ugakiandika ningi appeal yaku yathi nayo thini wa appeals committee ri ni megukidecide ria megugwika atia meguikara thi one county appeals committee nayo ri igakenjia gukirora mothuthuria maria mekitwo ni iri ingi ya sub county marikia kurora mothuthuria macio ri magacoka o enyewe ringi magagwita na he mistake haha tareke nyambe njaririo ya sub county ndige mistake mareka mistake ya mbere ni gucoka njoke horo wa mahaki mundu itikire njaririo no problem ndaga kwaria ni ngigwa rigitararia muno riu ngirite nigetha uheane uhoro ucio county appeals committee ri ni kuri kindu gitagwo public petitions hena andu maikaraga makanjia kwandika marwa makauga atiriri tutikwenda kirabu giki kiheo marwa kana tutikwenda kurikanagira ndirigwa cheke nika headphone kana ni kwenda kitu okay ngesiria Vina mbere ete sawa petition ino ri watho ni ugite wega uria yagirirwo ni kwandikwo no cio ura andu aya marauga ati matikwenda kirabu ri mamuhe copy tuona heo copy ya andu acio marauga matikwenda matikwenda kirabu nigetha nake oke mbere ya committee etetere thina uria twinaguo munene muno tha ici ati cibu niwe petition akauga public niregete no public ni aria thondekete na marwa matianeanirwo kwi mundu uyu uraregerwo kirabu ndaheirwo nafasi yake ya ukagwitetera koguo igakorwo nginya riu ningi committee ira iraruta wira nja wake wa watho yuthire gukire guthikiriria kindu gitagwo muhuhu muhahe na mucene agikorwo ni mwari na mzozo na sifu ni undu wa girlfriend ri ureciria marwa ni ukona ndukona hatiri marwa kiona Ruakora ni wakiimwo marwa na morania ki ndugu morania kairitu morania muiritu ni koguo ri macio nimo maundu mana turagerera ni tuke hari county appeals committee na ina maundu matatu ingika one uphold decision ire ya sub county number two no ire on its own motion yuke ikeri inspection independent inspection tondu no mwe ni maimagwo ni undu wa business library ni twagirie na ma chairman maigiria thini wa committee icio cia rika na makiingira hori ni arenda haria ararutira wira akorwo na space yake koguo ndekwenda competitor koguo ni eguka haha akoacia ya mutikahe yake marwa nigetha hihi ningirute biacara mu so no na kaundu ta kau koguo county appeals committee no yukero riuge na mundu ndiari justified moke makimuhitukirie marwa no kungikinya ningi ni make muguithia ri mundu ucio ndari arakua na nikio watho uhuthirite kiugo gitagwo decision
ati we wari na license ya mwaka ucio ngi ni ukuruta wira nayo nginya hindi ya decision igatuika made ungithii thiini wa dictionary ya watho ri twitaga Blackman's Law Dictionary igite decision ni conclusion. Koguo ino no process no tutiri turakinya conclusion. Process ino wona twamienjia twanjia na county sub county tuoka county. Decision ya mwisho riu ni igoti-ini high court uthio ka appeal ndaimwo marwa ugikire appeal yaku na marada magatire ukirungia appeal. Wona warikia kumirunji wona warikia kumirunji riu ni gukiuga kumanagia na hau na riu igoti gitue riu ni rigakwira hinga kana hinga ithatu na tukiuga decision turamwika na watu icio marenda gwitaurira borithi DCC leo marenda metaurire ati wona weka marwa sub county yako ima marwa tusitaka status maundu maya mangi mothe ma kiwatho wa mateaniria niki watu ari mundu ucio no ahingire mundu athia thibitari emoshari kana athia thibitari ri murwaru na tondu hai kamiti ino ni anyona ndi murwaru ri hai riu ningi mwakinjira nie thi moshari nyambe ngakue nigetha njoke ngapi wagiru ni gukorwo kiruta wira process ino githiaga na ki na mbere koguo macio ni maundu maria tukoretwo tugicemania namo marahingicana ma kiwatho. Hena maundu mangi moru muno riu marakorwo magikika ma mahati corruption na nigwenda kumigweta in black and white corruption ati hindi ithuĩ county sub county appeals sub county alcoholic drinks regulatory committee tugiuka guka gwaku gucera nigetha tuke turore kana kirabu ni kiega ri turagda mburi 5,000 hari kirabu 3,000 kuri 10,000 ona 20,000 no ya maraheana waheana ri unge ni ura participate na gutwarithia corruption na mbere riu ri waheana ndiki andu amwe ri andu aitu othe tio gitani na tio gitawe o ni ndaheana nigetha itua ngatwirwo riegega ibuku ria mathayo riugaga muiguane na mundu uraguthitata na ukiri igoti-ini uguo nirio rikihuthagirwo Biblia nekenagia tondu rihuthagira mothe ungienda kuhakwo thi hau hari ibuku ria mathayo no wahakwo ugakora atiriri andu acio ri ni wametio mburi ino ri ungitua kurora mbeca iria taru cirarirwo na horo ucio wa inspection sub county imwe ugukora nginya ni milioni 5 ciroirwo sub county ingi koguo ri tukauga twina sub county 12 tareke tutue ni 5 tondu kuria ngai cio ciraikinya nginya 8 ugakora milioni 60 ni ciathie na andu aya macoka ningi mamaima marwa na ni mathie na mbeca corruption iyo ingi na gutue kuru guthi komathita thaici kwina maucs matangenda kuigua no mahutio mathame haria mari ona kwina onde ya Kidiki kwina andu marahakana na mbia nyingi muno mature haria maturaga tondu ni aramenya andu aya ndamanyita handu ha kumatwara igoti-ini ni marandigira 20,000 ngaga kumatwara igoti-ini koguo ri no twende nginya audit ya mabuku macio metagwo occurrence book moke mekwo audit turore andu aria manyitagwo ri ni aigana makinyagio igoti-ini na acio angi marekagio gweka atia tondu haha riu niho ningi hena kizungumkuti hena corruption ya hali ya juu irekeka thiini wa police station na ithuĩ tũgagĩcoka tũgatuĩka tũrĩ andũ ũru tondũ tũrauga chifu hena matũraga matũmagĩrwo mbia kwĩna records atĩ nĩ cia protection o mweri kana o mũthenya matũmagĩrwo rĩngĩ o wiki agatũmĩrwo mbeca cigana ũna koguo ngĩarĩria issue ya corruption na wĩra wa irabu rĩ nĩ ta irabu na corruption ci kĩndũ kĩmwe na haha nĩ tũkwenda tũikare wega mũno tondũ orĩ rĩrĩa ũrona mũndũ wĩna gakari kega rĩ ndũramenya nĩ mbeca ici arogotaga cia andũ irabu koguo nĩ ũndũ wĩho nĩ ũndũ ũĩkaine na ũngĩtua kũrora nĩ ũndũ wĩna history nene mũno umĩte kũndũ kũraihu atĩ nginya Dithemba ũgakoraga gwĩ kũndũ gwetagio nginya cia thigũkũ na kĩ no rĩrĩ nĩ ma I agree na nĩ ũrori wega mũno chairman no corruption nĩgetha thire rĩ aya ithuĩ tũraheana mbeca tũraheana nĩkĩ either nĩ barabara hena OCS ũmwe wa Ngeretha either nĩ kĩrabu
ena ucio mwongeretie muno na urie kireri nigetha corruption ya bethira ta Kiambu to ni yathirite ya borithi kugira rabia irabu-ini ri ajitaga akanjira chairman uka andu aku no marahaka andu akwa nituthie akanjira na ndiguthi na ngari yakwa tukoyaga ni ndari na kari ga Starlet kanini wona twaingira kari kau ri tugathi nake tugakorera kuria ngari iri athi akaingirite haria maigambia akaruta ciothe rimwe akinjira atiriri mbeca ici ri ciumite kuri andu aku na ndaikora na andu akwa nitucigure mburi tuke turie na andu acio na nwamenya ciari mbeca nyingi cia muthenya umwe ciari cigana yari 17,000 muthenya umwe cia gwitia kirabu to 50 na igana ciari 17,000 na magana yes neho ndio ukorwo ni cia biashara ya kirabu ni cia biashara ya kirabu yes na niguo augire hau mucemanio riria ngakora we ukihaka thigari ciakwa na mbia ngamunyita inyueri hindi yo ngari cigitiga guthiuruka he ngari wonaga igithiuruka ugeciria ni security ireka iria cikoro ikihakwo ni kaba kwaria ma no riu thina munene atiriri gwatuika no nginya andu matwaro igoti-ini ri matitaraga no reke ngurie wahakana niki nduri na marua niki kayuredia kiria kaichohitari uria uredia kayetari njega kayuredia bangi nie reke ngwire undu uria ndakorereire kuma ndanjiri kwendia njohi na ntiga nie ndikihakanaga nie wa mbere ndihakanaga no ni undu wa gukimenyeka yes no nie ndakorereire kuma oro tene ena mbeca na nie ndi uhoro cio umite kuto ni ndire uturicaga ngaigua ngawanjirie Kiamba tene tene muno Kiamba ni ku kwanjirie uhoro cio wa kuhakana ati ena andu aya magithiuruka ngari no nginya yukeneo kanyamu kanini ungia kumanengera kuri angi nginya manjagia gwitana nigetha unyitwo riu ikihana tari nginya uritunyo na riu atukora nginya tumathaa tungi turaruta wira ri ni tunini reke ndigane reke nyambe ndigane na waga kuhakana ni ukunyitwo na turi unyitagwo tariu ri ungithi Ruiru no rore records cia Ruiru Kiambu na kuria kungi andu aria makoragwo me defiant ni maturagio magoti-ini yes andu aria matari defiant no ukorwo ndakauma nyiritwo na rita rimwe to ne ara cooperate na borithi riu age cooperate ri akiona riu customer ciake itinora maundu ta macio factors ta icio cigatuma tondu ungikinyitira andu maita meri matatu ri ni magoka kunyua goko aca ku kunyitana kwa matikwenda koguo hakagia na that coercion ya gutuma mundu ucio wa kirabu akorwo akiruta mbia na njoke nyingiririe undu ungi wa gatatu ni turaririirie uhoro wa mithemba ya njohi yes turauga he mithemba miuru na he muthemba tutahutirie muno no muthe ndenda kuhutia ni twaririirie uhoro wa njohi etagwo illicit brew iyo niyo ithondekagwo na kuria mitaro-ini na tukiaririria uhoro wa counterfeit yes iria hihi mundu athiaga agacenjania branding nigetha endie goro hena etagwo contraband contraband ri ni njohi iria itarihaga igoti na njohi iyo yendagio ni thigari na riu ndaugira haha ringi njokere njohi iyo yendagio no borithi ni thigari na angikorwo we ni uroka kundora nie ngiruta wira wakwa ri wagirirwo ni gukorwo unyonetie na ciiko onawe ati ni utite watho njohi contraband ni njohi yothe tari igoti na haha ri twina mawatho matatu mawatho maya ri ni ma exempted defense forces yes kuriha igoti indo cia personal use na watho umwe ri ukoragwo thiini wa ni twitaga VAT Value Added Tax Act hena section yugite atiriri riria riothe ngari ya mbiraru iragurwo ndikarihe igoti material cia kuu kwa mbiraru ikigurwo kana goods citiagirwo ni kuriha igoti o hamwe na supply ciothe na equipments ciagirwo ni kuriha igoti no ciagirwo ni kwa kuriha igoti tondu ni cia official use yani maundu ma kiwabici yes uyu ndagweta VAT he watho wa keri naguo witagwo Excise Duty Act nayo ikauga oro uguo indo icio cia mbiraru na turauga nginya borithi aiko he ngari ya borithi iragurwo ndikarihe igoti aiko hena material ciragurwo cia borithi ndikarihirwo igoti yes ciehererio duty watho wa gatatu ri niguo twitaga EACCMA
nĩ East Africa Community nĩ magĩire na watho naguo kĩ exempt kĩ igoti rĩu rĩ nĩ tũrĩ na njohi ĩtagwo DEFCO Defence Forces Canteen ĩrĩa ĩheagwo mbirarũ citũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrũa na nja kana hihi ũrĩa maragĩtũrangĩra no nao rĩ mahũthagĩra personal use njohi ĩyo ndĩkoragwo na igoti no rĩu nĩkĩ gwĩkĩkĩte thigari ciothe nĩ irahota rĩu kũgĩra njohi ĩyo magoka magathondeka irabu ciao cirendia njohi ĩrĩkũ ĩyo kũrĩ public koguo makarehe competition kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrendia njohi ĩrĩa ĩna igoti we harĩ ũkũigua atĩ hena njohi ya ciringi 200 rĩ no ũrĩa ũngĩ rendia 250 rĩ ũgũthiĩ kwa meri na rĩngĩ 170 koguo rĩ ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo direct competition na haha rĩ hena kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa Competition Authority Act gĩtagwo abuse of dominant position kana unfair trade practice rĩu rĩ ũyũ wĩrire oke akandore rĩ ta rĩu tathiĩ prison canteens nĩ njohi ĩrendio ndĩranjũria ngĩingĩra ndĩũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mesi cia jeshi ndũngĩingĩra ũguo ũtigire kĩbandĩ ngĩti-inĩ wĩ ũrĩa nĩwe wĩ mũgeni wao rĩu gũkũ gũtirĩ ũguo nĩ kũingĩra tu no wanjie kũnyua nĩ twandĩkĩte marũa nginya kwĩ Professor Kithure Kindiki tũgĩcomplain ũhoro ũcio tũkageria kwandĩkĩra nginya athondeki a njohi matige kwenderia andũ acio kĩ njohi no rĩu ũrakora irabu ta rĩu Kiambu nĩ iremirwo nĩ kũrĩha marũa tondũ andũ othe mathire kũnyua njohi ĩrĩkũ ĩno rĩu rĩ thirikari iratwĩra rũa na njohi ĩrĩkũ angĩkorwo no ĩrendio nĩ thirikari kaĩ kwĩna tax holiday nĩ tax holiday ĩkuo tũgakiuga nĩ twa exempt rĩu njohi andũ kũrĩha igoti manyue njohi ĩno ya raithi hena mistake ĩrekĩka na nĩ wega tũikare tũkĩaragia tondũ tũrĩ andũ na wa kerĩ nĩ tũrerorera niĩ ndĩngoretwo biacara-inĩ ya njohi na nĩ ndoraga nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrahĩtia na tarĩu hena ihĩtia rĩekĩkire o watho wa 2010 makiuga nĩ tũkũrehe njohi ona Chang'aa ĩkenderio kĩ serobu-inĩ Chang'aa mũtutho akiuga ũguo tũgũthondeka nginya Chang'aa yathondekwo wega rĩ tũkamĩnyuĩra serobu-inĩ yacũngĩrĩirie kũrehe kĩ njohi icio cia raithi ici manjagia gwĩta second generation koguo second generation yarĩ creation ya thirikari ti mwendia wa kĩrabu angĩakorire icio itigũragwo na gũtirĩ mũndũ ũrathondeka ndangĩagũrire ona nĩ tũrakorwo na mecirĩrio ta tũkweheria katero imwe ningĩ tũtũgĩrie katero ingĩ tweherie andũ amwe arĩa mathondekaga ici tuge nĩ twamahingĩra tũcoke ningĩ tũhĩtũkie angĩ mathondeke nĩkĩ ndĩraiguire ningĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri auga atĩrĩrĩ nĩ tũgwetha ũrĩa gũkũgĩa na njohi ya raithi ĩkuma kũ nĩgetha andũ ma-afford mekũ-afford yauma kũ matĩgakĩnyue Chang'aa nĩ ethano ĩkũnyihio thogora kana ĩkũrutwo kwĩ tondũ igoti rĩrĩa rĩho rĩa thirikari rĩ riugĩte njohi ya spirit ĩtaxagwo na ciringi 355 harĩ rita ĩmwe na watho ũyũ ndũnacenjia ĩno ĩngĩ ya raithi nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩkuma kũ andũ hau nduĩka nĩwona hena gathĩna twacoka ningĩ njohi yanyuo ĩyo ya raithi rĩ ĩranyuo ya raithi nĩkĩ tondũ mũgũri nĩagire mbia nĩarenda kũrĩo no nĩagire kĩ mbeca akenda gũthiĩ kũgũra ya kumi rĩu agakĩenda gũkĩgũra ya raithi tondũ egũthiĩte gwetha ũrebi gũtirĩ mũndũ ũkũnyuaga arĩũkwo egũthiĩ ya kũnyua arĩo rĩu rĩ wona agĩthiĩ gũgĩetha ya ũkĩrĩo rĩ na nĩakorerera ndarĩ na mbia rĩ agagĩetha ya raithi nake thirikari yatũra nĩ gũtwethera njohi yake ya raithi nĩrĩ tũtakamĩte rĩu second kana third generation na ningĩ no ya raithi no thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩsupply koguo ningĩ no ene irabu makorwo magĩsupply so handũ haha rĩ no twende gũthererwo atĩrĩrĩ handũ ha gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ aya magũraga njohi tũhakikice mena njohi mahote kũnyua njohi njega tũgũthiĩ rĩu ningĩ tũmathondekere njohi o ya raithi o tewe ĩngĩ ya raithi ũrĩa ĩratwĩkĩte ningĩ tũcoke twanjie kũnegena tanyitĩrĩra o hau kidogo kuda tũmaĩ no arie mũno no acira mũno ũkũrĩ Mũroto FM mũthenya wa ũmũthĩ
Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ungega kigoro akanekera ile sakae ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada. Hallelujah. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩndona Ngai toyũ ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ungega kigoro akanekera ile sakae ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada. Hallelujah. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩndona Ngai toyũ ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ungega kigoro akanekera ile sakae ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada. Hallelujah. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩndona Ngai toyũ ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu niko airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday
nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band. Utuko wa uoshi. Tukora ifapo no horo sini mwega muno ndakwira horo wa mbeca kuri na andu ana o mundu ngirigana ikira twara fare utugoshe nyimbo marumi na Moroto FM Band. Ungera kigoro akanekera ile sakae ekwero meya nekidukia wele babu magwetwo ni president Majohi, deputy president ona professor Githure Kindiki minister wa interior security ya muingi maundu mothe mukinyetie ku kucanira mwari no gatagati ga thirikari na aria makoragwo makendia njohi ne irabu mendekiria macio ni mambire magitwarwo magoti-ini thiini wa county ciganona ni kuri na oda yaumire Githumo koguo Nyeri mari igoti-ini kia andu kura gwa miji mari igoti-ini kana Kiambu no turi igoti-ini mandekiria macio matingiahotekekire na haha ni ndirenda kuria kiuria undu wa mbere ni riandikithia riari ati irabu ni ira operate hakuhi na cukuru na iria ingi ni ira operate hakuhi na residential na haha niho hari na kiuria kia riri ni kihwa githara-ini kana ni thara wi kihwa-ini either can be ni kihwa githara-ini kana ni thara wi kihwa-ini na niki gutuma turi uguo riria mundu eka change of user ni andikithagia atiriri mundu uyu wakwa riu ndirenda kwaturanga broti na ndirawatura broti nigetha wona utuike residential koguo haria hothe handikithitio ni residential ri hangikorwo na mawira commercial ta ma kirabu ri hindi iyo ni thara wi kihwa-ini uri ungi nake wandikithirie gwakwa ni commercial ri commercial ni kukwina matuka ma supermarket na ki hangikorwo hena residential thiini wa commercial ri haha naho ni kihwa githara-ini yes koguo niho turoria ni kihwa githara-ini kana ni thara wi kihwa-ini na riandikithia riri nigetha rihotekekeri no tuikarire ta miaka 10 nigetha andu ari othe mena commercial buildings thiini wa residential makorwo macokaniririo kwao na wari othe mena residential thiini wa commercial nao macoke mwena wake wa residential tondu corruption iria ngugwetete ri yatumire mundu acora nyumba ri agithia kihitukirio plan ake nyumba ya residential kundu kwari commercial o corruption ri igituma mundu wonete kaburoti ka 50 by 100 agura gatari na kiharo agagatua cukuru cukuru ri ndingiganira buroti ya 50 by 100 kanitha yari korwo kundu gwite kwa social amenities naki igiuka nao makenjia kugura tuburoti gatakati kandu angikorwo wagiuka wakura kuria commercial tari urakora kundu kumwe ni town jambe jariri uhoro wa kundu ta guku gwetagwo Juja Farm mena handu matigitie haga town yes ugacoka ugakora mundu ni araimo marua ugoka kundu gwetagwo marua ma coffee wakora andu ni maimirwo marua na me handu ka town-ini kirabu kana tondu riri uri ukire kurora ri ringi ni cifu onire ni kurauma andu agutua residential na mutwe wake ti watho he watho wetagwo physical and land use plan yes dure county government imwe ona itire watho tocio we watua kindu ni residential na ki na mutwe waku kugatu gakiuga hena mahe ona ho hena mahetia tutige kuhuthira mitwe itu ku define ra watho hena jaji mwe ugite atiriri old habits die hard maundu ma unduire ma mitugo ya teneri matikuaga na ihenya uturaga oronamo ungikauga ati ni makua ni guikara riu ri ithuĩ turarora maundu na ti watho riu twanjia kurora haria ni harauma andu ngoroba iria
tutineuria kana i residential kana i commercial kana i industrial park. Okuguo ri niki twagirwo ni kurora ni watho twire reke tutuithanio ni watho watho twire atiriri nie ndi county government ya Kiambu ri itura riri haha ndari tu aki residential koguo ri andu ari othe me hau mena mawira commercial ri ni twamahe ihinda riri ria wehera makiehere yes na waria me commercial residential ini ri na mahe ihinda ria gwika atia ya kwehera na waria mena makanitha residential ini ri makirwo gutiko makanitha magiri magithii kuria magiriire na uguo maundu macio mothe magikika ri ngauga miaka 10 tutingikorwo tuni no nginya tukorwo tuninete miaka 10 ucio ni undu ni muti wa mbere okay koguo turainicie turekebice tweherie thara kihwa-ini na kihwa thara-ini riu twanjie gucagurania hindu niguo tugukorwo ni twakinya ikinya ria kuregularize yes koguo iyo ni ndamba ndacokia ati uhoro wa gukorwo ati ni hena andu me residential na angi me commercial hari kiuria kingi tuturatuyuragia ati mundu uranywa njohi akainuka ku ni akinyua na ni ario he handu tuguthondeka kamuharati marikaraga nginya makiriyukwo hihi kana mariinukwo ku residential koguo ri ni baita iriku tungikorwo nayo tungitwara irabu kundu kuraihu muno na micii ni undu wa ciana tari uri ndungitwara through residential gucira thina ukagera ni undu wa ciana undure wa mane atiriri ciana cia thukuru ndeuga atiriri undure wi mane atiriri mundu uyu ari yori ariinuka ku kuone kwina undu ndari na njohi njohi nda kuinuka nayo yes. no ari ariinuka ku o mucii na akirora ibindi ciake mwana ucio ri no arona ingi cira advertise njohi oha koguo ngoro ni psych kana akugia nayo ya njohi ri ekwamberorere TV-ini tondu no gatwa kihinga adverts etuhingite asa koguo mwana ndonaga no ndu cia hena parental guidance hari advert no ndu ikoragwo tuku raithano thathi fara-ini citu ri bwana Ken ri kwina njohi ko cikiritwo kuguo na maposta manene muno mwana uyu akihituka na bathi ya cukuru ndonaga post iyo mita 300 ni ekuona niona no insight nene muno ri kindu kiria turageria kuga haha ni atiriri watho wa tariu watho maya macokire guka thutha wa watho wa 2010 ri ni maugite as long as hena boundary iria tangituma mwana akorwo akiona kana akiaccess njohi ni undu wako ti thina witu planning yari njuru kuma ro mbere na ni njugire nyumba ni muthingi witu ri niguo wari muru ati ginya cukuru ici gukura igweire tiko ciage no korwo ciri we woka wajia gwaka broti ciingiha cia thakara andu moka maciaranira kuu mabatara cuku kwaga cukuru wi hau hakuhi mundu agura kaburoti ka 50 by 100 diametu aki cukuru na haha ringi guku nyumba icio the cirakithirio ni kirabu tondu haria hothe wona kirabu gioka etuikaga tauni sa ciamani nikwenda reke nguoni ure kirabu gituaga handu tauni kirabu gitigitwa handu tauni ciamani na ngwamba gukurehe handu hakuhi muno tari kuraihu Kamakis tutingiuga ni kirabu Kamakis hindi afara yakirwo ri tuthi kahora okay yakwo farari hakigia karabu ka mbere andu makianjia guka ingi muno makionaga uria fara irako makinyuaga aria angi nao makianjia kuria andu aya handu hamainukage kunene ri itungia kama nyumba makianjia gwa kama nyumba kuma gwa kama nyumba ri nyumba cia yura andu kuyura andu ri turakibatara cukuru tugiciaranire turakibatara kina supermarket petrol station tawuria tiri ni andu igana magunika na wira wa kirabu tajiana andu aya mandikitwo hau ni magunika yes we woka na ngari ri ni kubatara car wash no nginya thambio koguo to ni nginya thambio tugathondeka ki car wash haya we uraria nyama ri ni kubatara gitunguru na nyanya koguo nayo cikarehe ki mutumia wa thoko ha haria nigetha guturu gitunguru na nyanya we ukiuma nawe kirabu ri ndurenda guthi kundu kunene nigetha ugure indo cia mucii hakauma supermarket ngari ino wi nayo ri ni rinyua ki maguta koguo haria hoka kirabu ri hakagia ki town uguo niguo kirabu gikiritaga town riu ngwiciria riu ni wahota kuona ati nikiarehe etagwo hena nyamu twetaga demands andu ni megutwira hena indo twetaga demands ati kindu giki nikiarehe demand ya kingi haya
riu ahunjia nao muigaga ni kanitha cirarehe andu kanitha cirehagwo ona kanitha cirehagwo no irabu tondu wendagia kirabu riu ni kirabu ona kanitha cirehagwo na irabu hindi ria andu aya moka makaha maiyura ri mari kibatara spiritual nourishment mekumiruta ku kanitha na tondu ni njitagwo mugeni wa gitio rimwe ri itake ndatwara mbia ikaregwo thiaga ndaruta itiregagwo gacoka kaigua ningi ndauma ni marahihura au ndinetikia ciamani au ucio ni wa ma au ndinagwetikia hari naya guonie riu kundu kuria gutagakura he handu haria Kiamba he wabici cia county government ya Kiambu ndihoi muno karuri hario tiga riu karuri ha Kiamba sub county headquarters hatire kirabu hatire ginya ndungiona onaki ginya kindu gia kunyua ungithi handu ugakorwo hana tari handu deserted ni haregire gukura thie kundu kungi gwitagwo haria njirene ya flyover he handu hau uguo maugire matikwenda irabu uthii uharore norare activities ya biashara iria ciho. It's a dead town. It is a dead town. Koguo ri irabu ni party nene muno ya ukuria wa economy ya bururi wa Kenya. Na igitua gugutarira mbeca iria thirikari yonaga na wira wa irabu ni ukumenya tareke tuthie kahora riu excise duty ya spirit 1 liter ni 335 ujire ni spirit cigana ate cirakorwo ikinyuo Kenya nigetha thirikari yoe 335 per liter premium beer ni ciringi liter imwe ni ciringi 133.50 cents igacoka kugerwa mutu iyo ni excise duty coke tuongerere VAT value added tax coke tuongerere kindu gitagwo turnover tax coke tuongerere tourism levy ikoragwo ikindu ciringi 90 per bottle thirikari ikoya ile yothe iranyuo handu thirikari ni reire 90 haya ucoke na nikio njohi Uganda iraithi gukira Kenya tondu igoti ria Uganda ritiri iguru taria Kenya then tuke hari ino gitwitaga ki tumitaga wines and wines wines yes ici tunywa na mafagiti 1 liter is 288 shillings thirikari ikoragwo ikioya. So what are you really telling me? Biashara ino ya njohi ni very beneficial to the government. No tutingiuga ati niyo ikoragwo itorithia nimwe niyoyaga kigina kinene na hindi imwe ri tondu hindi ria gwatuikite ciana ciragithoma tuhuri watho ni ukiugite uguo article 53 ya constitution itagwo children's right na hindi imwe minister wale wa kigina wetagwo Amos Kimunya ni erire andu atiriri mwakinywa gacuba nigetha tuhote guthomithia ki ciana tondu hau niho mekirite igoti ria guthomithia ciana ria tuhu koguo riri uranyua wakorwo ni urathomithia mwana koguo no akiona riu njohi ni ikoragwo ndimitetagira ati ni undu uria icama in fact ndiri cama gutiri njohi icukari yes na gutiri njohi iraithi igoro muno no ni biashara ikoragwo ikihurwo na mwena uyu ungikoragwo ikuithitio murigo muritu muno ni bunda ikuite murigo muritu na bara muno gacoka ikahurwo koguo ri kiria tubataraga ni regulation to regulate no biashara ndikage guthi na mbere he watho wa international wa trade and barriers to trade na Kenya ni signatory na ugite hangikagia na conflict gatakati ka kiria urenda ku achieve na biashara ri biashara ya mbere kwethi na mbere kiugo kwendaga ku achieve ri gwethwo njira ingi ya guki achieve biashara igithiaga na mbere no ithuĩ turenda twambe turage biashara tutige ni yarugama tucoke tuge kiria turenda ku achieve namba igiri hena andu tariu mahetwo nginya license magacoka riu ningi maoka makaimwo na ngwiciria he maundu matakoragwo maiguanĩirwo tondu na Biblia-inĩ thiini wa ibuku ria Johana 19 hari uguo muhari wa kuma 20 ukiambata uguo ri 1920 ri nginya kinya 22 ri ona mutharaba wa Jesu ndwaiguanĩirwo andĩkire ũyũ nĩwe mũthamaki wa Yahudi nao aya marĩ atongoria ndini magĩũka makĩmwĩra hĩ ndũngĩandĩka ũguo ũngĩandĩka atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũreugaga nĩ mũthamaki wa kĩ wa Yahudi nake amacokeirie akĩmera atĩa Pilate amacokeirie akĩmera atĩrĩrĩ quod scripsi
mothe nĩ ngwaria na rugano yes quad scripts kwandĩkirwo nĩ kwandĩkirwo rĩu tara mũndũ ũyũ nĩ kwandĩkirwo ena marũa wacoka waikaikara weciria rĩu ningĩ ũmũime mũndũ ũcio rĩ nĩ arainvestire na arakorwo na believe ate gũkorwo agĩtrade thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Article 40 nĩ yugĩte atĩrĩrĩ nginya state ndĩngĩgũtunya property tiga mũndũ ona state yo nyene na gũtirĩ watho gathondekwo mbunge wa gũtũma we wage gũkorwo na ũtunywo property na wĩna right ya kũhũrĩra biacara harĩa hothe ũngĩhũrĩra bũrũri wa Kenya Siranga siri biacara njega yes na rĩu tondũ biacara ĩno ndĩrĩ radically atĩ ti njega rĩ kũmĩhũra na njĩra ĩyo tũramĩhũra ti nje no ndũĩ mũtũrũmagĩrĩra mawatho rĩmwe ciamani tamakũhingũra irabu rĩrĩa mwĩrwo mũhingũre from 5 ũkahingũra nginya mũthenya mũkahingũragĩra andũ tũmĩrango makaingĩra makoima he kĩbungu kĩa watho kiugĩte weka ũguo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mwĩkirĩ ũcio wago gwĩka ũguo nĩwe hata ũmũthĩ ũnjĩre twarie watho kĩbungu kĩa watho ngoro nĩ kiugĩte ndũkahingũrĩre mũndũ rĩ na nĩ ũrahingũrĩra rĩ ũcio uma mũrori wa watho ũcio auma kũ arĩ okuo koguo rĩu rĩ nĩ ithe tiwe ũkĩrelaxire ũkĩheire mbeca horere rĩu angĩkorwo nĩ akĩhoreririo rĩ batikĩiguanire na o mathayo rĩu ningĩ indi ngwĩciria ũhoro watho no tũhote kũrũmĩrĩra batikĩiguanire matanakinyania magoti-inĩ rĩu makĩiguanĩra na kũu rĩ no rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa njohi yanyuagwo andũ matekũtinda makĩbatara kũhingũrĩrwo mĩrango rĩ nĩ mbere ya watho wa mũtutho no ndũĩ aciari makenaga mũno rĩrĩa njohi yerwo ĩtĩkanyuo arĩa mena ciana iria inyuaga ona atumia nĩ makenaga mũno arĩa mena athuri arĩa manyuaga tondũ matithiaga kũnyua makenaga mũno reke ngũhe ũhoro hĩndĩ ĩrĩa njohi nĩo marandĩka haha wa njata nĩ mekwandĩka no nĩ ngũkwĩra ũhoro makenaga mũno ĩngĩhingwo kosa na mũigaga na kabe statistics iraugire atĩrĩrĩ mbara cia mĩciĩ cirongererekire rĩrĩa athuri marathire mĩciĩ hĩndĩ ya covid kũragĩa na mbara nyingĩ mũno cia mĩciĩ ndũĩ woka wĩ mũrĩu nduonaga mahĩtia no rĩu tũikaranĩtie nawe haha ũguo ngwanjia kuona mahĩtia maingĩ mũno nginya gũkauma mbara tareke njuge ũna nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa twathiĩ mũcigana ona tũigua andũ ũrĩa maroiga atumia tondũ ũiguaga magĩtinda makĩnegena mũno na nĩ ngũcokera haha rĩ nĩo cause ya kĩrĩa gĩtũmaga njohi ĩnyuo nĩo maimire athuri ao thayũ mĩciĩ na nĩ ngũcokerera o rĩngĩ njuge ti atĩ gwakwa nĩkuo kwega gũkĩra kwa mũhunjia kana kwa mũthigari kana kwao ithuothe tũngĩtua gũcemania ka mũkũnji ya athuri rĩ ũgũkora mũndũ akĩng'atha gwake na ũcio mũtumia ũrĩa aradwara thikũ ici ũtirathi wega ũcio mũtumia ũrĩa ndwarĩte tondũ aya mathire gũthondeka gang kanitha-inĩ arĩa angĩ gang ciama-inĩ rĩu rĩ ũngĩ akauga ũrĩa ekaga wake we nawe ũgoka kũgeria gwaku mũthuri agakoragwo ndarĩ na thayũ na mũthuri akoragwo hana roho mũtheru ndĩ wa mũrathe mũhecimiwa augĩte ũguo kauga mũthuri hana roho mũtheru aikaraga kũrĩa gwĩ thayũ koguo nĩgetha wethe kĩrabu rĩ gwake mũciĩ kuma naguo gũtiuma nĩkĩo kire kũwetha kũ kĩrabu-inĩ na in fact kũrĩa gũkorwo gũtigarĩire thayũ rĩu nĩ irabu-inĩ na kwa andũ arĩa rũraya nĩ wamenya acio nĩa arĩkũ arĩa rũraya athũngũ we ndũraririkana ciana cia Isiraeli cigĩthiĩ gũthigana handũ mathiĩ gũthigana mahithirwo nĩa mahithirwo nĩ Ajenga mahithirwo nĩ mara nĩo twĩtaga rũraya tũtimetaga ũguo tũtimetaga mara tũtingĩenda kũmacabi tũmetaga rũraya na maũndũ maingĩ mũno nĩo mamahithire kĩrabu-inĩ rĩu kĩrabu-inĩ na kũu kwa rũraya nĩ kwa maraya nĩkuo kwĩna thayũ wathiĩ mĩciĩ-inĩ gũtirĩ kwĩna thayũ mĩciĩ-inĩ gũtirĩ tũkiuga atĩ nĩ njohi ĩrehaga solutions kana kĩhonia thĩinĩ wa mĩciĩ so ũrenda kũnjĩra njohi nĩyo ĩrehaga kĩhonia thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩ gũthũkia gĩkeno no ti kĩhonia rĩu atĩrĩrĩ gũkũ kwaga thayũ rĩ mũndũ anyua rĩ ona ti nĩ ndeuga ũguo nĩ Bibilia yugĩte wona wanyua rĩ ĩcuthaga ngoro yaku koguo ĩgeka atĩa angĩkorwo he kaũndũ gekwĩhithĩte na hau ũkaumbũra na ĩkarehe gĩkeno koguo rĩu njohi ĩrehaga gĩkeno tareke twathiĩ mũcigano na ciamani
namba yakwa ya thimu jaka nä å korora harä å guo namba yakwa ya thimu nä 07 koguo ithuĩ twendagia gĩkeno ai aca no gĩkeno no mathä na kå rä andå angĩ na mä ciä mä ingä må no kå rä andå aingä makuä te må no nä å ndå wa njohi ciamani na kå rä andå matiganä nä å ndå wa njohi magä tigana nä å ndå wa njohi ona ĩrĩa yuraga rĩ nä yo ya mĩtaro ĩyo yagĩrwo nĩ kũrorwo nĩ cibũ na hĩndĩ ĩrĩa mũreta cibũ ũkĩarora ĩno njega rĩ tũrarigwo ĩyo njũru ĩroragwo nũ ta rĩu hĩndĩ hahingĩtwo harĩa hetagwo kawaida mũthenya ũcio gũtahingĩrĩrwo niĩ nĩ ndĩrathire kuo nĩ twĩkaga investigation ona ithe nĩ ũndũ wa kũ-assess impact assessment rĩrĩa kwahingwo irabu gwaikara atĩa na hĩndĩ ndathire kũndũ kũu rĩ ũtukũ ũcio rĩ tondũ ndaumire kũu thaa thita rĩ mambataga kuma na kũu mĩtaro makiuga ona mwahinga ĩyo njega no tũkũnyua manyuĩte canga kũnyua koguo nĩkĩ tũgwĩka tũkuga nĩ tũrageria kũhonia nĩ kweheria ĩno njega tũcoke rĩu ningĩ andũ aingĩ mũno makue makĩnyua ĩyo njũru nĩ tũkeyũria nĩkĩ twekaga na nĩ njugire mũndũ anyuaga arĩo ti arĩũkũ na gũtirĩ njohi ĩrĩoka ya kũrĩũkũ koguo rĩ tũtikĩmarehere ĩno njega manyue ĩyo tondũ twaga kũmenderia ĩno njega rĩ megũkĩnyua umbuthĩ na nĩ megũkua alright itĩrĩro hau ciamani tũcokereri twa thimũ cigana ũna naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na
nafurahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Thuraga mundu ni undu wa kiwibukiria gioka na thenige tugathura tondu atuheki Kamukuji tutimenyaga mundu ucio arutire mbia ku no gokire gutuitira mbeca no he andu mamubandaga riria oka gavana ri agoka kuriwadia andu acio mamufinance campaign yao na Kennedy Mwangi. Thank you, karibu sana Kamukuji thaa ici etha ithano cia utuku na ndagika 18 ona gutuika kwina mbura nene muno. Thengi muno arĩa maratuthikĩrĩria thĩinĩ wa radio ona Facebook. Saimo wa Kĩrĩainĩ, thank you very much. Kuna mwena wa Nyeri County Jogona Jemo aroiga Isiri, is it a commercial center or a residential area? Thank you Jogona. Wa Hilda Marafiki, thank you very much. Ndakuona wikia Ngai kule mwena wa Kirinyaga, thank you. Shege Kennedy, asante sana, nimekuona, thank you. Eno ni Facebook live ni aige muno aria maratwandikira na ngomacokera ngatho cia mwanya muno ni gutumoroto FM muruna wanyu mahinda mari mothe, thank you very much. Muri afata muno cia mani, karibu sana, asante. Ibo ciakwa ni ciarega ni ona kwena mbura umaja no ona mbura reha na ku nene no ni thokuinu ko wega kana kwena mai kana mai ni wekire ate kure ugo mundu gitoje hara ne gutigite maji akuyura ngiuka kogo ni gukura ko giuka ni ndakorera mai maingi muno hare no riu ndirecia ni mokiongererekete no ni tokuma wega tuika tondu na ngari iga iguru ri thi mbere na we uke thutha. Okay, haria ungiona ta ingitwarwo ri menye we ndukageria we no ni ruira mbura iyo ni ruira proper. Yes, na gwicira riu ni waga ero ni ero ni no ya biu riu ere ide besa cia ero ni no twakirite tene riu ningi magicoka mugeno ni yagituika ri kigina gikuma mukiria ni cia rithi account ndire kindu ndire ciathire kuningi kwihariria ero nino ri twanina mbia cia ero nino riu gugicoka gwituike riu ati riu ningi ati riu ni oka ri ndingituika yo agwiciria kwina thina maingi muno bururi uyu witu wa Kenya ndingituika yo hena gathina kaumire maundu ma governance ni very poor, maundu ma governance gathina kaumire rote ni atiriri ati hingo ciothe kwihariria ni undu wa disaster eroka kunina mbeca ciothe cia disaster kwihariria gwiki gukorwo kuninete mbeca cia disaster. Riu disaster igicoka guka ri hatire kindu gikoragwo ho gitigarite gia gukabilia na disaster eno no mundu eteithirie na Ngai wake tokuga uguo no mundu eteithirie na Ngai wake na niko kwirora kumoro tene ona kuma tene hindire gwatuikite squatters ni marihirwo mugunda ni Britain ri nigetha makehere squatters makona migunda ri aria mari thirikari ni akirio marwarire murimu ucio wa gutuika squatters makiya migunda magituika squatters nio mambire gutuika squatter mbere. Riu squatters aria wenyewe magiuka ri hatakire kindu squatters iria ingi cikioire ona gwikoraga IDP camp andu aria meku IDP ona ti aria marahuritwo ni murimu wa Kenya. Andu angi ni mokire matuika IDP gukira IDP aria wenyewe na ni ukukoraga rimwe ni turahonoka nginya gukira Jesu. I agree. Ni tuhonokaga gukira no cio no murimu wa corruption no murimu ona ndio ni hari corruption thini wa faith ni ugathira ni hari ona radicalization ni hari ni ndirenda unjigue kiria ndiraria na kiria ndirahunjia nigetha tuike murangeri wakwa na mundu wiriri riu gakoraga mundu ni radicalizirwo na nikio tariu wetu ka kanitha cigana we nigetha uthire uthiaga nyingi biu uraga kuingira icio ingi niki nyonaga ta matarahunjia wega I think matirahunjiria andu magathi iguru na we nawe ndurahunjirio gathi iguru marahunjia uhoro wa matu mwathi gucemania iguru niguo mugathi gu sort dispute
weta weciria iguru riu twi haha mukurino e haha na ngumuhunjire mumenye mukurino na kiremba giake yes nake uri ungi nake wa thabatu e haha na juma yake uri ungi wa Sunday haha na uri ungi wa Friday ho no akiuga nake no iguru kurathio ureci twakinye iguru tutikamba gucoti dispute ici nigetha tukimenye tukuina ruriku nitwatukanire maundu muno na twathoma kirikaniro kimwe okay tuthomaga kimwe kirikaniro no riu dini riu kanitha yo ti mwega uyu ni mwega we wa colonizirwo no arehete iriku pasa wanyu no interest ciake ni iriku riu koguo maundu macio makoragwo horeke ngano na thawani ikoranire nituthii mwena ungi riu rikuba na maundu maingi muno tumaturunge muthenya wa umuthi na kwicira twaria horo wa riri wa counties ni utaririe wega muno by the way watariria wega muno makiria na nginya horo wa mbeca cia county na mitaratara ya kuongerera nginya magoti na maundu mothe na maundu ma mawatho tutinario horo wa migunda muno ni urathumbura andu muno horo uyu wa land rates every day uri kwa county land rates Kiambu land rates Murang'a land rates Kirinyaga land rates matiramenya niki no andu marigane marakonwo mbeca na waga kuruta mbeca orero ni county mugunda ucio no uthio cokio na county na ni waku wagurite bwa mbere ni andu mambe maerewe powers cia county ciha na nä gatuä powers rä rä a magathondeka watho å rä a ngå rä te å rä a wagä rwo nä gå thondekwo thaa ici matirä å cio nä å ndå wa mbere må tä wa kerä nä atä rä rä article 209 nä yarä rä irie a county may impose property rates article 209 nä yarä rä irie å horo wa imposition of tax gwicirana niyo heading na no mirore wega muno hau nginya thimu-ini yaku yes itagwo imposition of tax a county may impose property rates, entertainment tax, any other tax allowed by a national legislation, all fees for services delivered. He kindu twacenjirie ni undu wa wandikani tugituika ta mundu ekira thuti oka curia igoti haria wabici-ini na ta hari wira araruta utanamba kwaria horo wa land rates ri hena mawatho meri wagirwo ni wambe umanyite wega muno hena watho witagwo Variation for Rating Act na Rating Act nicio ciitagwo cap 266 na 267 laws of Kenya nigetha uhote kuga giki county rauga ni renda kurihia ri no nginya uthondeke kindu gitagwo valuation law valuation law niyo yugaga mugunda munari value yaguo thaa ici ri ni mbeca cigana ona koguo nigetha county icoke impose 4% ya mbeca icio na undu uyu wari wa kweheria uria tukoragwo na kindu twitaga dormant land ugakora mugunda niguo wi highland-ini no tondu ni waku ri hatiri undu wikagirwo yes utirahuthika na nie Keni ri ndina uhoti wa kurithia nguku yes na ng'ombe no na ni ndiri gwa kurithiria true riu nigetha tutume mugunda uyu ukorwo ukihuthika ri no nginya ukorwo na activity irekikira ya biashara koguo watho ucio ukirehwo guo ri wari woteithiririe we mwene mugunda uture na mugunda nayo county ikorwo ikirogota mbeca kuma hari mugunda uyu ni undu wa activity iria irekirwo kuo cici urimi kana cia maundu mangi hau twi hamwe koguo hatiri horo wa gutunywo no we nawe ri wanjikirira rate atia wi wabici wacuria igoti hau wacoka weira mugunda ni wa mbeca ici na wahaicia kuma hari ici nginya ici wahaicia naki turakenda mbeca counties ndugikiure kwagirire nigetha ucione mwiritu angirega kuhika ri na arege arume ri angiuga acokia rire ni arenda mwana angimuruta ku ndangiona koguo nawe county ri utakiri urathondeka valuation law iha uretia bia naki na haha he migunda itaingirikaga toto tuguthondeka valuation law tutingithondeka valuation law tutige kwa Njuguna kana gwa Kamau kana kwa Njoroge yes koguo twanjia guthondeka valuation law ni valuation law ya Kiambu county mugunda wa ng'ania kana wao onaguo wĩingĩrwo ukirwo value ya mugunda uyu ni mbeca ici riu koguo niyo rates nigetha tuhote gũcalculate rates. How do we calculate rates? Uhaicĩirie mugunda wi wabici na karamu na nĩ mainĩirwo nĩ Kamaru
ohoro wa guikaraga wabici na turamu riu matirauma andu-ini matiroka gwika valuation no ni marenda mbi how on earth so riu ni kuga atiriri ithuĩ tũretio mbeca rĩ tũtiũĩ kĩhoto gitũ twĩta Kenya harĩa ũbatiĩ gwĩtĩrio mbeca ũretio ciake na njĩra ĩrĩkũ na ciretio na njĩra ĩrĩkũ gũtirĩ mũndũ ũramenya he kĩndũ gĩtagwo revenue nĩ mbeca cirogotetwo rungu rwa watho ici ingĩ nĩ money na nĩ gũtuĩka nĩ ikũmisuse na nĩ ikũhũthĩrwo ũru tondũ citinarogotwo rungu rwa watho citirĩ na kĩrangĩri itinarangĩrwo no ici revenue no kinya irangĩrwo rĩu rĩ kaunti citũ nĩ ihohotĩkire ũhoro wa gwetha mbia tondũ ngwĩrire marengage performance na mbeca iria mararogota akiwa niĩ ndĩ mũruti wĩra mwega mũno tondũ nĩ ndogotire mbia no nĩ andũ aku ũrabirici ũtaneciria ũhoro wa mbeca icio cia mĩgũnda rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa variation loan haya mũgũnda rĩ taruta 1971 yes harĩa thĩ ndĩguo mũgũnda ũtagĩkinyĩtie ciringi ngwĩciria nĩguo warĩ ciringi 170 hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaciaragwo 1971 nĩguo ndaciaragwo no nĩ njũĩ wega nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũngĩthomangĩte nĩ ndaiguaga kũu nĩ hĩndĩ warĩ ciringi 170 ĩka yarĩ 100 by 100 170 thaa ici nĩ kĩndũ mirioni 10 atĩ 10 ũrute mũgũnda kũ kũu nĩ mbeca njega so variation ĩrĩa ĩ Kenya thaa ici rĩ ĩrĩa tũngĩta variation rĩ ndiathondeketwo 1971 yathondeketwo 1956 nĩ mũthũngũ yes rĩu rĩ nĩyo tũkũrĩhia nayo tũkũhũthĩra ũyũ tondũ rĩrĩ nĩyo twakũrĩhia ndĩngĩhũthĩka tondũ rĩrĩ nĩoigua mũgũnda warĩ ciringi 170 koguo value yaguo rĩ tũngĩtua gwĩka valuation rĩ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũneana 4% rĩ nĩ mbia cigana akĩrĩ ciringi 26 kana less than that was the value so kwagĩrĩirwo nĩ gũikare thĩ kwambe mamenye valuation nĩ kĩ tũtanauga nĩ nyingĩ kana ti nyingĩ rĩ tũmenye valuation yagĩthondekwo rĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho rĩ yes rĩu nĩ haha tũkiuga atĩrĩrĩ Ken mũgũnda waku wĩ hana na mũgũnda ũcio waku rĩ ndũrahũthĩka na ithuĩ ta kaunti rĩ nĩ tũkwenda mbia ici actually kaunti nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrogota mbeca nyingĩ mũno tondũ ũcio nĩguo warĩ mũgũnda wa kaunti wa kuonera mbia no matiamenyire mateng'erire mabiacara-inĩ rĩu makĩninire mabiacara ũcio nĩguo warĩ mũgũnda wa kaunti hau nĩho mbeca cia kaunti ciaumaga no nacio cikuonekana kĩ nĩ gũthondekwo mĩtaratara nginya valuation roll icio cikĩrĩka rĩ wakĩmenya mbeca iria cia 4% iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuoya nayo yoya rĩ ndũkanone irima bara yes ĩtwo nĩ birioni nyingĩ nĩguo no nacio nakuo gũtirĩ mũgũnda ũgakorwo wĩ indo we wĩna mũgũnda mũnene ũkanjĩra njũke nĩme nĩgetha tuone mbeca iria cia thirikari okorwo nĩ ngwenda kũrĩithia ngũrwe ũkangarĩithĩria ngũrwe hau rĩu ko ũgatũgaĩra ithuothe tũgakorwo twĩna activities nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũ-create employment tondũ andũ aingĩ tũhũranĩrĩirwo tũkoroba nĩ ũndũ wa kwaga activities cia kũruta cia kũrehe cia kũ-generate income no rĩu kwahingũka rĩ niĩ ndĩ na idea rĩ ya kũrĩma makunũ rĩ ngathi ngarĩma makunũ mũgũnda wa Ken na agacoka akagĩrwo ũngĩ akarĩ na gwakĩra aonganĩria mbeca ici rĩ cia thirikari ikoneka na ingĩ igatigara njohi ĩyo tũratinda tũkiuga nĩ ĩranyuo rĩ ĩgakĩaga kũnyuo tondũ andũ othe me busy marĩũka kũnyua mathaa ma hinga wĩ ĩtagwo baada ya kazi tondũ ithuothe twĩ busy rĩu thaa ici nĩ twagire gũkorwo twĩ busy twagĩa na mathaa maingĩ mũno ma kũnyua tondũ rĩrĩ wĩra ũkĩrĩha twauga twandĩkane rĩ tũrathiĩ gũ-create employment kũrĩa ĩtangĩoneka nĩ mara nĩ tũtuire angĩ thigari cia kanjũ o ũrĩa ngũkwĩrĩte rĩu ningĩ thigari cia kanjũ no igua citiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire yes koguo nĩ goons true nĩ goons so twagĩrĩirwo nĩ kũ-create hena avenue ingĩ Ken maũndũ-inĩ ma mĩgũnda ithuĩ tũtirĩ tũrakuũka
na ngũgweta merĩ ndikũgweta matatũ ngũgweta merĩ yes nĩgetha tũrĩkie ciama ũndũ wa mbere tũtirĩ tũrakuũka atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ tene rĩ mũgĩkũyũ nĩ ahotaga gwĩturĩra matimũ make ma mbara nĩguo na ndagĩraga kĩndũ na nja aca koguo tĩri ũyũ witũ warĩ na cuma rĩrĩa ndĩrekaga research yakwa ĩranjĩrire atĩrĩrĩ tĩri ũyũ wa red wĩtagwo red soil nĩguo ũkoragwo wĩ red oxide koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma cuma o tũkĩaragia ũhoro wa mbeca rĩ cia mĩgũnda ũrĩa kaunti yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka rĩ tũtirĩ tũrarora deposit itũ ya red oxide rĩ ĩigana atĩa nĩgetha tũcreate nginya factories na nĩ kuona hĩndĩ ĩrĩa tũretire mũcaina twakĩre bara twathiĩ kũmwenjera mahiga aratũrorire ũguo aratũthekerera tondũ tũtiramenya nĩkĩĩ tũreka tondũ tĩri ũyũ witũ nĩguo umaga cuma na aratũthondekera bara na aratwĩra tũhe mĩaka 30 ndĩgakorwo na irima na nĩma ndũrakora irima ũrĩa mĩtukanirie yagĩtuĩkire cuma nĩguo koguo ithuĩ nĩ tũ-exhaustĩte nĩ tũrĩ tũramenya nĩkĩĩ tũikarĩire kana no kuga nĩ tũrarĩhio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo university citũ rĩu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthomithia ti ũhoro wa millipede nĩ ya magũrũ maigana na centipede nĩ ya magũrũ maigana kana city ya Nigeria ĩtagwo atĩa nĩ thaa cia kũria atĩrĩrĩ twĩna deposits cia aluminium twĩna deposits cia kĩ nyamũ ĩno ĩrenjwo titanium twĩna deposits cia red oxide nĩ atĩa tũngĩka nacio na technology cihote kwandĩka andũ aitũ na twenje mafactory twenje kwĩrutĩra indo citũ ciumĩte gwitũ made in Kenya ĩyo nĩ mũtĩ wa mbere mũtĩ wa kerĩ kwĩna raini ya kerĩ tũtarĩ twa exhaust ona tũtimĩkagĩra research ya kũigana mĩtĩ itũ nĩyo yumaga ndawa nyingĩ mũno Kenya mĩtĩ ya kĩmerera twĩna mĩtĩ yumaga ndawa ĩrĩ o mĩgũnda-inĩ ĩrĩkũ o ĩno itũ na rĩu rĩ tũrakora handũ ha tũhande mĩtĩ ĩno tũngĩruta ndawa mĩgũnda-inĩ rĩ andũ aitũ matira research tondũ waigua vaccine ti kĩndũ kĩnene mũno atĩ gĩthondekagĩrwo rĩera-inĩ no indo ici ta wĩyũria atĩrĩrĩ hena kĩũria ndeyũragia hĩndĩ ĩmwe na ngĩrora mũgũnda wĩ harĩa Naivasha itekũgeta mwene ngĩcoka ngĩkora arĩmaga mboga na tũgombe tũigana ona hau niĩ mwene tondũ nĩndathire hau ũguo na ngĩkĩra kanyamarĩ ngĩanjia kwĩrorera mũgũnda ũcio ũrĩa wĩigana ngĩũria nĩ mabiũ kana mboga ici na iria rĩrĩ nĩcio cihotaga kũrĩha andũ arĩa othe me kũu onawe ũngĩgĩtwarwo gĩkĩhara rũciũ no hena mũtĩ wĩirigĩirwo kũndũ kũnene mũno wĩ kũu thĩinĩ wĩtagwo mũrĩrĩcua rĩrĩa ndĩrathire kũria gugu ũhoro wa mũtĩ ũcio wĩtagwo mũrĩrĩcua rĩ ndĩrakorire atĩ ona nyamũ ĩna thuya yakuhĩrĩria mũtĩ ũcio thuya nĩ kũra ciũraga ũgacoka he ũrĩa ũgethagwo kĩro gĩkauma maguta atĩ gacuba kamwe kaumaga 100 ka gramu 100 koguo raha ithuĩ no tuonage ng'ombe irarĩithio no haha kĩrĩa kiumaga harĩ indo ici ingĩ rĩ nĩ kĩa goro mũno andũ aitũ nĩ mathire university twanjie gũthoma mĩtĩ itũ ĩkoragwo na kĩ na orore nginya andũ maranjia ũhoro wa biacara cia mĩtĩ na ndawa na kĩ nĩ maratonga na ihenya kaĩ tũtangĩmĩtua atĩrĩrĩ angĩkorwo components cia gũthondeka ndawa ici tũrahũthĩra rĩ ciumaga harĩ indo tũngĩhanda cia kĩmerera rĩ na nĩ tũrona mbembe itirĩ na mbeca cia kũigana rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra ũrĩmi ũcio gũtũhe mbia no rĩu haha tũtirona ũmũthĩ kaĩ ndauga maũndũ makwa makĩ biũ tondũ university citũ tũrathiĩ gũthoma millipede nĩ ya magũrũ maigana na centipede nĩ ya magũrũ maigana so ndĩreciria ũrĩa andũ matarĩ na knowledge ya maũndũ maingĩ mũno kuma harĩa na gĩthomo kĩrĩa tũthomaga nakĩo gĩgakorwo tarĩ kĩa ngombo niĩ rĩu tau ndĩrathoma ngandĩkwo njoke university thi nyongerere gĩthomo ngandĩkwo mwana wake nakinyire wa kwandĩkwo ta wĩcirie rĩu tũtuĩtwo kĩ na ũndũ rĩu wamenya maũndũ mothe rĩ ndĩona public participation nĩgĩteka kũrĩa gũbatiĩ nĩgetha mũtigataũkwo maũndũ mũtikamenya maũndũ na mũthũngũ ekire atĩrĩrĩ tondũ arĩ mũgĩ ndatwarire mwene mũgũnda gũthoma ũhoro wa kahũa
oire manager agitwara agithomithia manager niwe wathiaga githomo we mwene mugunda wikare haria uria mburi iri uri niki ndangĩendire we ũhĩge nigetha ũtuage kahũa ũtekũmenya rĩrĩ ũkendia mbia cigana value ya kahũa kau value ya macani atĩ twaraga kahũa na nĩngugĩte ũhoro wa kĩhũa gĩ thara-inĩ na thara wĩ kĩhũa-inĩ nĩ mũndũ ũmwe wa gĩthũngũri wanjĩũririe ciũria icio atuĩte kahũa agatwara agacoka gĩthĩi-inĩ makerwo atĩrĩrĩ kahũa gaka mũrarehire rĩ nĩ mũrageririe no nĩ mũkwenda mũrĩme mũno gatinahota gũkava overheads koguo rĩ kahũa gaka rĩ tũtingĩmũrĩha ona kĩ tondũ nginya thigari tindĩhe imwe na itinarĩhĩka thitima na kĩ rĩu njũrie nĩ kĩhũa gĩ thara-inĩ kana nĩ thara wĩ kĩhũa-inĩ angĩkorwo thara ndatwarĩra ng'ombe yarĩa nĩ ndakama iria na ndona mbia rĩ kĩhũa gĩkĩ kĩandeithia nakĩ kana nderwo atĩ no thirĩ twĩongereire kũrĩa kwa kĩnjĩra niĩ ndona nĩ kĩhũa gĩ thara-inĩ ti thara wĩ kĩ wĩ kĩhũa-inĩ yes hau nĩho ndutire terminology ĩyo na ndĩkĩmũcokerie ngatho ĩtagwo coto nĩwe wanjĩrĩte ciugo icio rĩu rĩ na ithuĩ tũyũrie haha rĩrĩa tũra discuss maũndũ maya gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia ciana citũ rĩ nĩkĩo Mũcaina athomaga na mwana wa mĩaka kenda agatũturĩra thimũ haya titĩna mwĩna ũrauma Kenya rĩ nĩwe thiaga gũtura thimũ ici nĩo na nĩkĩ kĩratũma atĩ rori ĩrĩa nene ata nĩ twendi twendagie 4,000 to njohi twendagia nĩ tũĩ maũndũ maingĩ tũkendia rori ng'ima 4,000 nĩũĩ thaburia ya titanium ĩrugaga matumbĩ tarĩ njigĩrĩre riko na Kenya ngwĩciria anga no bamĩrĩ anga igĩrĩ nĩ ta bamĩrĩ igĩrĩ anga cikorwo na thaburia icio ndũngĩhota gũcigũra na nĩigua cirauma Kenya tũtakiui ciathi na nja ciathondekwo cioka rĩ ciacoka rĩ ndũngĩhota gũcigũra no ciumire kũ gũkũ Kenya product koguo rĩ ciana citũ rĩu ciagĩrĩirwo nĩ gũthoma gĩthomo kĩu resources iria citũ tũrona rĩ nĩ atĩa tũngĩka nacio ona ithuĩ tũgĩthondekage thimũ gũkĩra gũtwara raw material China kĩtũkinyia hau ciamani nĩũkĩria hau nĩ waigua ta hena andũ mekũhiũkĩrwo abana nĩ rĩrĩ nĩ nginya thaa na ũrĩa gĩthomo kĩu kĩaingĩra na ũrĩa watwarithia wega ũhoro ũcio na messages nĩ nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Thoita wa Wangũi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha Karagita asante sana thank you aya mũndũ ũretwo Cyrus Mwangi thank you very much nĩ kũrĩ na Nancy asante sana mwarimũ teacher Jennifer thank you nĩ ingĩ mũno wambũkũ kuma Keno arĩa marathikĩrĩria ona gwatana njĩtũ live thĩinĩ wa Facebook nĩ aingĩ mũno ciama na nona wĩ mũthuri mũgĩ mũno na nĩ wamenya rĩu thikũ ici mbere ndanjia nĩ ndanegenagio thikũ ici ndiguaga andũ maranegena rĩu nĩ kĩrĩa ona mũnyĩre wao nĩ arakũgeithia mũno nĩ wacira wega mũno nĩ araburaci thimũ haha ndũĩ nĩkĩ rĩu nĩ makũmenyerire koguo to njohi tũtwendagia nĩ tũĩ maũndũ twĩ thimũ cigana ona nĩ tũkwoya thimũ cigana ona kweri no twoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ peke yake namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 30 chaka nĩ kũnjĩkĩrĩra kanyamũ karĩ ũguo nĩgetha tuonekana nĩ tũkwoya thimũ cigana ona tũkĩrĩkĩrĩria na twĩna ciamani tũtiga ndagĩka cigana tũrĩkie kĩndũ 15 ũguo no ririkane of course nĩ gwĩka draw anyway twĩkĩrĩre
Hai Moroto FM. Oyo. Kwega muno kuu kwanyu mbura ni yakia kana bado? Oi tukamake ni kuinukora inukai. Oh, kahorai. Mwenyere wa waya karibu sana. Dayo. Moyaga ngoro no. Ĩtagwo ngoro. Leguo. Yes. Gutire corruption. He mũndũ augĩte atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkoronize andũ rĩ, amba ũmatunye rũthiomi rwao. Eni. Thank you Munyiri, nindakena muno i. Tusaidiana sana kule mwena wa Thika. Thank you muno mbona wetu thuita wa Ngui. Asante sana wewe kule mwena wa Naivasha. Ni kule na mundu aretwa atia. Samuel Maina wa Mataiga, thank you. Nitakuona Martin wa Tingting kuma Buruburu, asante sana. Thank you. Muruditi Kogi wa Ndugu, asante sana. Negi maladekana kama sokira katosia mwanya muno. Hai Moroto FM. Hello. Hello. Hey, osoro iga telekolumana kana nikiaro iga. No ko nä rä twa rä rä etagwo ndå rä ndå gä kä menya nä rä twa rä a kä ragwo hä ndä Nelson Mandela kä te kaå ndå Nelson Mandela rä agä thiä he mwarimå å rä a wa må thomithagia rä makiuma magä thira njirä Nelson Mandela agä gä thiä agä ikarania nake nake å rä a agä kä mwä ra gatagatä ka akwa nawe rĩ ambire akĩmwĩra agwĩtire ũhoro wa nyoni na kĩndũ kĩngĩ gĩcambu ndikũririkana wega nguire nĩ kĩĩ akiuga nyoni ndĩikaranagia na kĩĩ na reke tuge hihi nĩ ta ngũrwe kana hihi ta nũgũ rĩu nake Nelson Mandela akĩmwĩra I choose to fly away kuga we nĩ wenyo ũguo na njĩra gĩtigwo akĩgĩta nũgũ ĩrĩa ekwendaga ũyũ atuĩke nĩ we nũgũ macoka kĩrathi rĩ Nelson Mandela mwarimũ ũcio nĩ amwandĩkĩire kĩgeranio na othe meka kĩgeranio rĩ nĩ ũndũ wa marakara marĩa rĩ kĩgeranio kĩa Nelson Mandela nĩ kĩamakirwo Nelson Mandela agĩũka akĩmwĩra ĩhĩ kĩgeranio gĩakwa ndũnamaka tunahe marks ciakwa nake rĩ ena ũrĩa andĩkĩte kũrumana akiuga atĩrĩrĩ ũriganĩirwo nĩ kũhe grade yakwa wandĩka rĩtwa rĩaku irumi iria gĩcitua we aituire nĩ jokes rĩu koguo rĩ nĩho waigua mũndũ ũcio wagweta ũguo rĩ nĩ rĩtwa rĩake ekũgwetaga ona gũtirĩ mũndũ angĩigua ũndũ ona angĩta ona ũrĩa akenda gwĩtana nĩ rĩtwa rĩake ona akorwo ti rĩtwa rĩ tũmire hau twamacuire nginya maũndũ marĩa mũndũ akoragwo onete thĩ-ĩno rĩu maũndũ tumo anyway actually amwĩtĩte idiot andũ a kũmũhe marks andĩkĩte hau idiot akĩmwĩra you forgot to give me my grades but you wrote your name okay ndanyita ũhoro ũcio
Muda wetu ng'ang'awaso sana, thank you. Muda wetu Kennedy wito burani nene muno na kuna mafuriko sana zaidi ati Engineer Town. Na nikora kuiro kuri by the engineer muthenya wa irari. Burani rakuire kidu ng'ombe girithano 4,973. Mahiũ mbũri reke njuge ndicĩte mahiũ ng'ombe tũcaũ ni kũrĩa ũguo engineer ĩyo nĩ hathara nene na harĩ Moroto FM. Karibu sana Faith. Oigire atĩ njohi nĩ ĩtũmaga kũndũ gũkũre. Oigire njohi nĩ ĩtũmaga mataũni makũre. Okay. Thank you mũno. Gĩkũyũ kwerwo atĩ kwĩna mbura kwanyu Thogoto. Nginya thaa ici no kũrũira. Reke gũkiure. Thank you mũno Faith. Asante sana, thank you. Either ni mwena wa Thogoto Gĩkũyũ Faith tagĩra ũhoro wa njohi hakuhĩ nake nĩ wagĩthũkĩtie maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩa mwena wa Juja Masto mũndũ wĩtwo John Kinyos, thank you very much. Mũndũ ũretwo Dr. Hook Anthony Gacunga, asante sana. Othero Kennedy gũkũ no Moroto FM, asante sana. Githe ciothe ya nduthi ĩnekuagĩra harĩa Mama Ngina Stage na tunataka tujengewe shade, tunanyeshewa sana. Ni kumarikite jeshi ya nduthi arĩa makuagĩra harĩa mwena wa Mama Ngina Stage kũrĩa mwena wa Kino. Thank you. Rĩrĩa marakiandĩka messages na akamucokeria kamucemania mũno chairman. Reke tũrĩki. Tũkuuga ciugo cia mũico. Kwenda kuga ũndũ ũmwe. Andũ aitũ nĩ maiguaga kiugo njohi. Makaga gũkĩrora na perspective ya biacara. Mambe mamenye nĩ nĩ akorwo wiki-inĩ wa gĩkwao kĩyahudi na wakoragwo na njohi na hĩndĩ ya gĩthigire rĩ noguo ũrĩa rĩmwĩkaĩ mũtĩkire amĩrĩ ndihĩrie ndigitho icio nawe koguo nĩ mũtugaga twendangie na ihenya atanoka tondũ Jesũ angĩcoka eke ũrĩa ekire kana ya Galili ĩgagĩkanywo tũhũ thĩicio agacitua yo Ndiga ona anatengera watu wana mahitaji yale wa Yesu na adirehe ri no kiji horo wake rigi ndagudota ko kiji horo wake nyoka mwene nyoka ko hujiri ndagitari ni mathode kana kamiriro ya biro no ni Yesu makahutaje gicora makabana ko hama ira tumathira hamwe wira wa kuhujia ucio tukainuka hamwe waguthondekana tukainuka hamwe ona ithu twendagia njohi tukainuka nao koguo ri wera thondekana ni muno Yesu atanoka wera hujie Yesu atanoka na niwe ndiwe hivi Yesu atanoka oka ndio tutigakorwo wira no tugane biacara njega no biacara njega no thina ni njohi ici cia kutu tigare njohi nginya macani ndunia muno ndio macani maruta raivu niki ugikiriria izini ũngĩmũthigara mũno ũkagĩa na cancer wakinya izini koguo ciothe kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtugaga kĩrĩa excess of something is poisonous ona nyamũ ngĩrĩa mũno gĩkua nĩguo koguo tũtikae kuga tuo njohi tũmetarĩ biacara na arĩa mararuta biacara ĩyo marĩkwo marute ũrĩa ũranyua nake anyue njohi ndega ũrĩa watigarĩ anyue gatubia ona mundu wa birire thira kĩinĩte wa gũkunda nĩ akunde etagwo Diki Mũnyamu ũrĩa ũtagĩkunda gagĩkuĩge atĩa akinyue gatubia hatakĩrĩ na thĩna ĩni thengiũ mũno ciamani asante twarĩkĩria hau nĩ ndakena mũno ndona wĩ mũthuri mũgĩ maũndũ mothe waria rĩ no nĩ kũgetha rĩngĩ twaria ũhoro wa rĩrĩ ũhoro ũcio wa maũndũ ma mĩgũrĩre tũtinahinyia ũhoro ũcio tũtinahinyia na ũhoro wa maũndũ ma civic education public participation maũndũ mau andũ matiũĩ macio nĩ ngũka ndĩmwerethere wega ndĩmatambũrũkie ũrĩa magĩrĩire na right cia mũndũ na ihooto cia mũndũ wanyitwo ũbatiĩ gwĩka atĩa article 49 ĩgatũrania wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mawatho ma biacara although nĩ twahutia ũhoro wa biacara na maũndũ ma tax
no riu ngwicira ri mabatie gukorwo makiohigio ni maundu maingi muno na tondu were ndigwo na ugi ucio ri kindu mweri wa gatano hau uguo ri gatagati ri ni turi gwita au ni hega ni thayo tarikio ta icio uguo twendithiri God willing tondu mahinda ni ma Ngai tiguo na njenga my producer hani ekumakio horo ucio ko handu diary-ini ni ngoragwo ndi available tondu ugi ucio toni tu ndihete ndinaguo nigetha heane kuri andu ingikorwo naguo ri ngahana ta mundu wathire agikunikiria tawa wake naki na irefe theri ucio ndungikate ndungiarira andu angi ko ni kauge kau kanini tuhote gushare na niriguyuragia leader of majority abunge ici cia matura ndiu niki kiragirio nao umetuke hatu corona platform nao mahote kumenya haria mahitagiria so no ndegwete na MCA ni ona ndi na thina kwanza riu leader of majority acio wa Nairobi na wa kuri kana speaker ona speaker ni okiha nigetha ahote gutariria tondu marathi mageka maundu mangi na kuu magacoka makeraga andu hena undu mareka ni ngugwita riri ni gugubagira na speaker either wa Murang'a kana wa Kiambu kwenda uriku wothe ni ona ungijitira governor we mwene ndi twari nake studio muthenya umwe na ntwaciririe oro wega no agicoka akinjira ndigwiciragia wina ugito ucio ndokiona muthuri mugi okay muthuri mugi muno ciamani thank you muno ni twarikia God bless you so much ciugo cia mwisho nguga andu aria mararuta biashara murute biashara iria yagiriire mathaa maria magiriire mwendie kiria kiagiriire na inyu muranyua nyue itu mumenye ni ithu turaka bururi na inyu mukinywe responsibly mutigakenywe muno njui ni njiuru tutikwenda kuigua ningi ni muthereririo na wale angi matarakenyua tutikuga ati ni tukumaruma ithuothe turi a bururi umwe nigetha o mundu anyitire mwena uria ari twake bururi. Asante sana, thank you Ciamani, ni twakena muno twina Njega producer na wa digital. Very nice. Okore Moroto FM wena mugambo wa thank you very much. Ndagika ici tikarite cigana ndagika 6 wena mweke Iturikagia na riri thuku ici ni twari riu ni twakina kaundu ga kurikea na style ya tukaina hanini tukirikiriria twi live thini wa Facebook niguo Njenga twi live na riu kwenda urugame oguo urugamite o dance hanini turikio guri tukuhingurire oguo tukumagarie ithu tuko Ciamani ni o thaici Toke guku
Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Yeni ageni nĩ mwageithio nĩ mwageithio na ngeithi cia mwathani nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio na ngeithi cia mwathani nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio na ngeithi cia mwathani nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio na ngeithi cia mwathani nĩ mwageithio. Yeni na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete. Na mũigue mũiganĩire na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na mũigue mũiganĩire na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie. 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 Tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda Viririnda. Tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda Viririnda. Tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda Viririnda. Tũmuonie Viririnda tũmuonie Viririnda Viririnda. Yani wagũkunda nĩakunde ũtakundaga nĩarugĩrwo gatubi ũtakundaga. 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 Yani ndaugĩirwo muna nĩ mũkamoka bindu njugĩre.